wapi? Hakuna penye tumeenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote. Nĩ ciugo cia minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, ciugo iria irurumũrĩte marakara gatagatĩ ka Kenya. Murkomen agĩthiĩ na mbere na kuga kuma rĩu gũtirĩ gũthaithwo. Mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba bunduki ati anaenda kunyang'anya polisi bunduki. Shika mtu ananyang'anya bunduki. Ama mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi ati atakuja kupembelezwa. Unafikiria bunduki ni mandazi? Lakini wananchi wa area hapa mwenye anakuja kuripoti, mwenye amekuja kukosea nini, mwenye amefanya nini, anaandikiwa, unapeleka kotini, hiyo anapelekwa kotini. Athiĩte na mbere na kwĩrũma Keni na kuga igoti rĩa Gĩkũyũ nĩrĩo rĩa mũico gũcinwo nĩ arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ati mtu atakuja, ati anakuja kuchoma, ati anachoma police station. Wacha niulize nyinyi mtajenga hii police station? Mko na pesa ya kujenga hii police station? Mko nayo? Wewe vijana, ule unaongea mbaya hapa. Wewe uko na pesa ya kujenga police station? Na hii maneno unaongea mingi ni hata koti hatuna. Hapa mambo ya kuchoma police station ini ya mwisho. Oho, oretie maabitha borithi matigetigire magĩka maya mothe, rũhonge rũrũ nĩ rũkũmagitĩra gũtekũmakania nĩ gĩko kĩna magigi mahana atĩa. Tena polisi apikwe, police station ipikwe ama ofisi ya serikali. Hatuwezi. Hiyo jana ilikuwa ya mwisho. Mmenisikia? Yes sir. Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na mkupewa ndio ikue decoration. Mtu akijaribu police station anakuja kuchukua bunduki, anataka kupiga wewe maisha yako. Chiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Thank you sir. Tumeelewana? Yes sir. Maya magĩthiĩ na mbere, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ atumũrĩte ciũria cia nĩ acio maratabania ciĩko cia gũcina na gũthũkangia indo cia thirikari, akiuga arĩa maracinire ngari na nyũmba cia thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyandarua matirarĩ ikaria Nyandarua. Ikinya inene mũno. Na nĩ ũrajũĩ andũ a Karau, andũ aitũ ahuruma nĩ ndĩmuoya na kĩitu. Ona na Makenji, ona kũrĩa mũrĩmo ũrĩa nĩ njũĩ tũkoretwo nao, na njũĩ ũrĩa marakarĩte. Acio matinohoti wa gũthondeka bomu ici irathondekwo na maguta ma tawa gaikirio kũnene gwethingĩrĩte. Kĩũria kĩnene kĩgiĩ ũthũkangia ũyũ wothe nĩ kana hathara ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ arũrũngani kana nĩ nyanake ituĩte arũrũngani na n'ũyũ ũramatũmĩte. Na hihi watho wa Murkomen ũngĩtiga bũrũri ha, ũngĩrehe ũgwati ũrĩkũ na Wanjikũ atigĩtwo moko-inĩ mao? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.